na makiria Ngai ugatuhe mutongoria wa itura riri ria Kiharu. Twagucokeria ngatho ni wega ni tondu uratwira riri itura ria tugira uguo noguo andu aku megutugira. Thengi ni tondu uria wikite na ugaturathima na ugatuhe mundu twiciragia na akorwo na ngoro itu ya Kiharu. Ni twagucokeria ngatho, ni twahoya kiambiriria kiega gitagati ona kirikiro o ritwa ria Jesu twahoya na ningi twacokia ngatho. Amen. No twikare thi. Nigwenda guthoma kiugo kia Ngai thiini wa ibuku ria Athessalonike, 1 Thessalonians chapter number 5 verses 11. Jitago Pastor Dan ujage na kanitha wa JCM. Kanitha wa JCM no wa Bishop Kiengei. Twi haho guo githie thibitari hari Hill Joint. All protocols observed. Mheshimiwa Ndindi Nyoro, tunashukuru sana. Kiugo kia Ngai kiriga atiriri, koguo umanagiririai o mundu na uria ungi na muteithanie o toria mureka. Jokera ringi, koguo mumanagiririai o mundu na uria ungi na muteithanagie o toria mureka. Iro cio ungi nyumagiriragia ucoke umwire atiri no kandeithia. Praise the Lord. Nikyo twina ndungata ya Ngai guku igwitwo Ndindi Nyoro ni tondu niramenya wega undu wa mbere ni kumaniriria, number 2 ni gweka atia ni guteithania. Wona tweka uguo naguo mwiri wa Kristo naguo kanitha wa Ngai ugatherema. Uguo niguo ngwenda gukuhoera ukomiriria mundu ona maundu ti mega ukamwira ni gukwagira ona maundu ni marituhire ukamwira kwina mwiho. Thiini wa ibuku ria Ecclesiastes 9:4 atiriri, kaba ngui iri muoyo gukira muruthi mukuo. Ni tondu angikorwo ri muoyo kwina kirigiriro. Andu itu bururi wa Kenya ithu nithu tukuhota kuutoria na undu wa kumiriria ucio ungi na kumwikira hinya ukamwira Ngai witu ni arituma tugacire thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Urirai Pastor Dan Karuhikega. Thank you very much Pastor Dan. Nikapa ki guye moyo kore ki ona waga kunyita kindu kiki kaba wino kena ka kaba gui moyo kore muruthi ki nduiri ucio. It is better moyo no etiguo ndikaithia mundu ucio ngi umwire na wi smart aikondu ramumenya ugo mugeithia umwire wiringiririe gaithaniai ona ikonda ni smart wiringiririe tiga kiundu mwira wi smart mwire na kigo gia githungu. You look sufficiently philanthropic ona ikondu ramenya urauga atia mutise umakie ndagaturia kuhuthiti mweke yo ningwenda kuoya nigetha ni invite and in the ACC the senior chief Bwana Charles Muna. Wapi makofi ya Charles Muna? Karibu sana our chief. Gamono MC, our host Honorable Ndindi Nyoro, MCA present and director present and all protocol observed. Murega rigi mutigeithanie ugo kai mwena kia mutigeithanie na tukire na mheshimiwa witu kana tiguo. Wa mbere ni kumu invite itura-ini riri ria Milimani location on behalf ya ICC. Madam Esther ne kwihoete apology ne gukorwo hamwe na ithuĩ koguo ajira ndimunyitirire. Wa keri to ni jwe ndi gucoka haha ni gucokeria mheshimiwa ngatho on behalf ya wa ACC. Mheshimiwa niturakena tondu ni araturehera ofisi haria mjini. Ofisi gukorwo ina ya ICC Shivo na
handu andu mangiuka maririe koguo ni anjirire ngucokerie ngatho niguo uraturehera maendeleo koguo uri ngienda no ku introduce as chiefs era twinao mheshimiwa no nyende moke mageithanie niguo tucoke mai karibuni chiefs. Mheshimiwa wito na MCAs na andu othe muriega njitagwo Gĩcia na nini mwene guku ino itagwo Milimani location muigwe mwe mucie no na ko tutwero tugeithanie mheshimiwa to urakirika kiriko gitu ndukariganirwo mokiuma hau mwena ciamani mwathani jikaragaja. Asanteni sana. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo James Muiruri, Senior Chief for 1 location ya Mbiri. Karibu mheshimiwa. Murega ringi hamarĩtwo Adams Karioki niwe cibo wa kũrĩa Mũkũyũ. Asanteni sana. Bwana Yesu asifiwe. Muhesh all protocols observed. Njĩtagwo Wanjirũ Mũkabi Mũcũngũca location. Nĩtũkenete Muhesh nĩ ũndũ wa bara na maĩ ma irrigation. God bless you. Honorable MP, Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Hamarĩtwo njĩtagwo Harun Njoroge, nĩ niĩ Assistant Chief wa gũkũ tũrĩ wĩtagwo Karori Sublocation. Thank you very much. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Mũrĩega tũmũkumie Yesu Kristo. Yesu unene wake ũroka. Marĩtwa nĩ Benson Ngojo wa Mugera, munini wa Ciboka Assistant Chief wa kũrĩa Njogu-inĩ na no ni nugamirire my chief tondu ni ambire gutengeria murwaru thibitari. Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you. Murega hamarĩtwo njĩtagwo John D Kangethe, Senior Chief kũrĩa Maragi. Asanteni. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Mheshimiwa marĩtwa makwa nĩ John Ngire wa Karũmba kuma kũrĩa itũra rĩa Mũcũngũca. Asante. God is good and all the time. Njĩtagwo Elizabeth Kimani, Assistant Chief Keharo Sublocation. Asante. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Hamarĩtwo njĩtagwo David Mwirunge Kenya, Assistant Chief Gaitega Sublocation. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Mheshimiwa marĩtwa makwa nĩ Jason Maciria wa Hiũhu kuma Kĩambeu Sublocation. Ka ofisi gakwa nĩ gathaka mũno kana wanjakĩire no gatirĩ furnitures. Kwa majina ni Musa Asmani, Assistant Chief mjini Sublocation. Hata hivyo mheshimiwa, nimeombwa na Senior Chief nikujulishe kuwa ile barabara ambayo kwamba ulikuwa utatutengezea ili iweze kutoka mjini iende town kidogo, wanasema itatongojea phase 2. Kwa hivyo itakuwa bado haijafungua pale, na kuna barabara ya Makadara haipitiki kabisa. Kwa hivyo hiyo tu tunakuomba katika hilo, na tunakushukuru kwa mengi ambayo kwamba umetufanyia. Mungu akuzidishie afya na umri na kila kitu. Mungu akulinde. Amen. God is good. God is good. Mheshimiwa Didi Nyoru, habari zenu? Naitwa Lucy Nyabura Dirango, Assistant Chief Mukoyo Sublocation. Hamjambo, kwa majina ni Swaleh Hassan, Assistant Chief Kambo Sublocation. Asante. Kwa majina ni Simon Monyo, Assistant Chief Gacharu Sublocation, pande ya Mũcũngũca. Asante. Mheshimiwa, hiyo ndio timu iria turutithanagia wira na nĩyo timu ya Kĩharũ. Wa mbere ni no gucokeria ngatho muno tondu itura riakwa tiga nĩ uri itakĩenda kwaria nĩrĩo uhete maendeleo itura ria mujini na nĩ ũtũhingũrĩire muno. Nona ũrĩa atumia makena marwĩmbo
ni uria kuri ku ni kunyorokia biu koguo gacira kau noko tungihoya turikirio kaingire tuhote kuingira gataoni wega na mau manini. Asante sana. Thank you. Hurra isifu witu karwekega. Eni we sifu wakwa etagwo Chief Muna na nitukwenda gucokia ngatho ni undu wa Chief Muna tondu mweshimwa Chief Muna mwene wa security na guthondeka maundu ni abangite wega muno. Taru we muthenya umwe Chief Muna na Chief Kagonyi na Chief Geshia hindi imwe haria mukuyu handu honagwo video magikora andu marona video mathaa matagirire kinya ciana ciari kuu uguo. Chief Muna akirugama haha mwico-ini, Chief Kagonyi haha na Geshia haha, andu othe makiro mundu wi thiini wa video ino, mundu wi thiini wa video ino nigetha kuma no nginya uhurwo ikobi ugacomoka ni kuona video mathaa matagirire. Andu makera raini, ama makera raini haha he Geshia, angi makera raini haha he Kagonyi, angi makera raini haha he Muna. Ale mare haha he Geshia akarigo ko agacomoka nja, wa Kagonyi ko agacomoka nja. Ale mare raini ino ya Muna kando ya mbere aringo ikobi handu hakuma nja yacokire na thiini. Ni ya Muna magethamba magethia Kagonyi. Muna akimera kujeni hapa makiuga hapana reke tuhurwo ni Geshia. Na niguo tukimunyite ugeni na gitio kenene muno makiria our area MCA one and only Mheshimiwa Charles Mashigo Karina. Wapi makofi ya Mashigo? Karibu sana mheshimiwa. Karibu. Asante. Ni wega muno MC dirigite gucaja mukoguo. Our area member of parliament Mheshimiwa twendete muno, Mheshimiwa wito